Hello, wana ni si uhoro. I ne jamima atiriri. Ni thaburi haha ngwikagaria kiama ndu e muthe ni guturarigia kiama kia mwaka ni getha tugaheri andu bonus. Wa atata mutumi uyu wana haha iguru. Wa sarothiri. Thiri wake ndarikitie tiwo. Tondu na mathabu make ndatara matiri ingirana ni atigitie balance ya 3000. I. Oh, okay, hatikiri na thina. Ni mongutaraga ru ndenda kwiharia ni getha tugithie kiama. Na ngũrie rĩ mwarimũ nĩ aretirwo cukuru tondũ igwe nĩ ciretanirwo matianyitaga ũrĩa ndarathaka na andũ ii nĩ aretirwo aretirwo kũ ii nĩ njega ĩyo nĩkĩ nĩ kai nĩ ndiũĩ ndiũna ta ĩ njega mũno no haithirwo agĩkorwo nĩo mũrendire rĩ ti njũru nĩ ũrĩa ũkĩiguaga maũndũ na gũkũ na gũkũ ũcianinyi wa bangi kũu marangame na mĩtugo ĩno ya kĩrĩa ya kwenda na eri i no kaigwa ganire twa gandira hike ma uragi kumutware no kamilian mari na klis wa kwa niki ino ina ha moro nili twari la jura didi goro ai sukuru ona koro ni gie gorori ona to mugia ture hau mwendie fata titsia na ithome ciana no githomo singigairwo sukuru yo ni njega taruma thomithagio nginya kumbukia ndege klis wa kwa ni nyoboka gihani ni agacoka agacokia thi ĩni akombũka agacokia thĩ akombũkia agacokia thĩ nĩ njega biũ tondũ mathomaga system ĩno ya British tondũ nĩ wona rĩu hĩndĩ mathiĩ Ohio tondũ nĩ wona ũguo mathiĩ Ohio rĩu matiahotire kũrĩma no nginya gĩthũngũ kuu maragia gĩthũngũ gĩa kĩrĩa ĩna makarĩa wega biũ breakfast makĩrĩa gũkũ okorwo nĩ pizza okorwo nĩ tũindo tũu tũngĩ lasagna ndicĩtagwo tũu nĩ imwe ndiamenyaga ĩni rĩu gũtwara mwana waku ndĩrahike marĩage kĩrĩa mũthenya gatheri angakĩ aca ti wega ũngĩra mwethire gacukuru megũthoma nginya ũhoro wa kĩrĩa okorwo mũndũ ena talent ĩyo ĩgatuĩka kĩ ĩkomĩrĩrio o kũu ĩni ta rĩu kamilioni gakwa mangĩamenyire kũu nĩendete gũthondeka ciana ĩni to kũu kũu kĩrĩ ona kindergarten kũu ona ti natharĩ kũu nĩ kindergarten rĩu kana gakwa gathiaga gakorwo nĩ karara ciana arĩkĩ ũguo ĩrirwo eke ndirio ya pedestrian nareka wega biũ please ona nĩ aroka next week egũkũ Meliani kwa gacereirwo ĩhi we cukuru mwanetwo mũndũ nĩendaga kũrora no kũria andũ nĩ ona korwo no ũnjurie nĩ ndĩ namba ya mwene kĩrĩa headmistress waku ĩyo cukuru ĩyo ĩna moro bithi ĩthiaga na ũrĩa ũrakinya ta rĩu Meliani agĩthiĩ kũrĩkia twarĩhaga kĩ mbica 400 na nona icio ti nyingĩ tondũ baba Meliani arutaga kĩ mũcara-inĩ wake inyuĩ no roria nyu mũkwendia mwaka ũcio ngĩtamwĩ wegi mwendie kĩeya mwaka ũcio ngĩmũthi mwendetie ng'ombe mũgĩthiĩ ũguo mũrĩkirie mwanjĩru kũgũra indo icio rĩngĩ ĩni reke ciana ithome mwana kĩrĩa gĩaga agayaga kwĩ mũciari no gĩthomo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ angĩgaya kũu gũtirĩ kuga cukuru ina goro agakĩkĩkĩkĩkĩ mwana ũcio waku no mũringithanie na mbia icio ta wĩcirie mũno wa nanisi ĩ mwana nĩ arorwo cukuru ĩrĩa arathiĩ ĩ marutagwo maũndũ maingĩ kũu rĩu ndakwĩra maũndũ ma talent kũmbũkia ndege okorwo nĩ kũrora ũkamwana waku akarorwo akamenyeka nĩ kĩ ekaga ti gũtũra haha tũkindirĩtie ngakĩ mwana athomeki no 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 wĩcirie ũhoro ũcio nĩgetha ona mũkĩrĩa tigũ kũrĩa ũmenye kana nĩ kũrĩa mũkũrĩa tũnini icio ikĩmwanjie kũiga mũkĩmũingĩria ta mũkũmũingĩria citiũkaga nyingĩ gucia cikinyĩte manana gucia nĩ 750 hau ũguo aingĩra rĩu nĩ ũguo icio ikĩrũmũrĩraga matano mana ũguo akĩrĩkĩa rĩu ũguo mũkari hasi nyingĩ ona mathandũkũ matiakuaga mayatĩkiri rĩu ona mwana no atemwo nĩ ithandũkũ ĩni we nĩ mũgũgĩbanga we mwĩbange na bamĩrĩ na baba Nancy nĩ mũgũkĩnjĩra we tũgĩcemani kĩama-inĩ tũkĩgayane bonathi ĩno ya kĩrĩa ya ngumbato we tawe ndona wĩ mbere biũ nĩ ũkũgaĩrwo ngiri kuma thate haya we nĩ tũgũkĩaria gĩthia kana nĩci haithiru bye bye.